maitwo jita Wilson Mwangi ndutaire na kambuni ya Chicks Poultry Kenya tuko mono wa Ruiru wira itu ni guturikia njui na tisho wetu tulikaji mwana ito importaga breed iria njega cia kienyeji ikora na ihenya na ikaja kurekia matumbĩ na ihenya. Matumbĩ mbere no nginya twethe kwa breeder nĩgetha gacui kaume kehe F1 kuma hau mwakarehe mwakaiga recovery room kambe kahuruke hau matumbĩ mahuruke hau mathaa 3 of rĩu nĩ ũndũ wa movement yo nĩ macikĩte, so no nginya mambe maikare nĩgetha maseto na kumauto kama ikia machine-inĩ. Machine icio nĩ mũthambĩtie na mũka disinfect nĩgetha itigakĩambukize matumbĩ bacteria. Matumbĩ maikara machine ya mbere ĩtagwo seta thikũ 18, thikũ ya 19 mũgathambĩria machine ĩngĩ ĩtagwo hatcher. Hatcher rĩu wĩra nĩ gũtũra thutha thikũ 21 mũgathi mwakĩruta tũcui twanyu mũgatheca cindano iho ĩtagwo Marex tukuma hau tũgacitwarĩra arĩmi. Mĩrimũ ĩrĩa common mũno harĩ ngũkũ nĩ wa mbere nĩ coccidiosis, yani ũkona ĩrathi kĩoro kĩna thakame. Mũrimũ ũcio kaingĩ ũrehagwo nĩ gĩko kana rĩngĩ ũgatũmĩra wood chip maranda maigũ mataumĩte. Rĩu bacteria nĩ ikũraga na ihenya cia coccidiosis. Mũrimũ ũngĩ nĩ fall typhoid, ũcio naguo no kwĩironda icio kwa virus kaingĩ ũrehagwo nĩ kĩrĩa nĩ nyamũ ta ngui, nyau, andũ arĩa maceraceraga mĩciĩ mĩingĩ na ngũkũ nĩ marehaga mĩrimũ ĩyo. Ũcio ũngĩaga gũkorwo ndwahete vaccine ĩyo nĩ ũrehaga thĩna kũhona ũcio. Ĩyo nĩyo mĩrimũ ĩrĩa common, na rĩu nĩ gũkĩrĩ wĩra ĩho ĩtagwo kĩhuruto Newcastle. Ũcio kaingĩ ngũkũ ĩthiaga kĩero kĩa green ũguo na nĩ mũru tondũ ngũingĩra ta kĩroko by hwaĩ-inĩ ta 50% ya ngũkũ ciaku nĩ ikuĩte. Ũcio kaingĩ ũkaga na mbura hĩndĩ ya mbura mũno. Na thĩndĩ njega cia kũavoid mĩrimũ nĩ mbere irio ũgũrage quality. Kwĩ kambuni iria cithondeka irio njega kũrĩ irio ingĩ. Irio ũgũrage quality, nduka ĩrĩa ũragũra irio ciaku ũkona nĩ nduka ĩ customer nyingĩ tondũ bado irio cingĩgĩtwara packing mũno no igĩ aflatoxin na nĩ ũraga ngũkũ mũno. Ũndũ ũngĩ nĩ ndũgatĩkĩrie andũ mũno gwaku, andũ nĩo mokaga na mĩrimũ ingĩ na nyamũ ta ngui na nyau na nyoni icio citiragĩrĩire. Ũndũ ũngĩ no nginya ũige ũtheru, ndũkorwo ũtheru wega gũtikorwo na mĩrimũ, na no nginya wĩkoragwo nawe nĩ ũra-observe kĩrĩa behavior ya tũcui twaku kana ngũkũ ciaku nĩgetha ũngĩkĩona hena gathĩna no wĩte ndagĩtarĩ. Nĩ kũrĩ mathĩna marehagwo ma market ta tũcui tũngĩ tumaga na gũkũ Uganda tũkaingĩra Busia. Gacui kau nĩ kara-affect thoko cia Kenya tondũ ona ti gacui nginya gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra nĩ quality ĩrĩkũ nĩ FK tũcui tũrĩ F, yani generation. Nĩ kũrĩ first generation, second generation, third generation. O ũrĩa generation nĩ nene rĩ noguo kainyifiria quality ĩtarĩ njega. Rĩu ũkoraga tũcui tũtũ tũingagĩra na gũkũ mũhaka-inĩ ndũngĩmenya nginya nĩ FK. Gacui keho nginya kena wiki no gacui kanini na tũmwe tũkatarĩ vaccinated na he mũrimũ tũkaga naguo wa kũng'orota. Mũrimũ ũcio Kenya tũtirarĩ rĩu nĩtũragĩa. Gacui kamwe 1 day to 2 months karĩa 40 grams in a day nĩko nĩ gacui ka improved kienyeji kana kienyeji ya kawaida, na gacui ka mĩeri 2 nginya 5 karĩa 64 grams. Kuma hau karĩa 120 grams. No not necessarily ufuate ũguo ndakwĩra, bado nĩ observe gũkorwo behaviors cia tũcui. Ũrĩithia wa ngũkũ cia kienyeji nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio nĩ Akenya matiganĩte. Ũmũthĩ Mwangi akiuga atĩ korwo Akenya mahota kũhĩmbĩria na marũmĩrĩre ikĩro iria ciothe ciagĩrĩire, ũrĩmi ũyũ no mahotithie kwĩmathĩra umithio na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, tabarĩra ya Gacira Urimi-ini kuma mwena wa Ruiru, kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.